Nĩ igongona rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo riri nĩ mbirarũ cia bũrũri kuma thĩ nyũmũ, maĩ-inĩ nginya rĩera-inĩ, baredi ya mbirarũ icio igĩtongorio nĩ mbirarũ cia rĩera-inĩ. Na thutha wa mũtongoria wa bũrũri gwĩkinyia kĩharo-inĩ gĩkĩ, Akenya mamwamũkĩra na ngemi ikiumagario nĩ mbugĩrĩrio cia gĩkeno na ndũhiũ. Nyota ĩrĩa moima nayo igũrũ rĩake ĩkĩonekana gũkinya mũthia, ngari ya mũtongoria wa bũrũri ĩkĩgemia mambura macio na njĩra ya mwanya. Athuri mabarĩndi ya mbirarũ iria igũthoithaga kĩharo-inĩ kĩu gĩkĩro gwa gĩkĩro, ikinya kwa ikinya, mbirarũ ciĩhandĩte ceni itekũinyagunyia, mathaga marĩa kwĩhumbĩte onamo magĩcangĩra ũgemu wa igongona rĩu. Makinya nĩ gũthoitha ũgemu wa ngurubu iria mekũmbĩte, mwĩhumbĩre, mũkinyũkĩrie ona maũthĩ mao magĩtiga Kenya kĩharo-inĩ gĩkĩ macanjamũkĩte nĩ gĩkeno, magĩtĩĩra harĩa bũrũri ũkinyĩte kuma wĩgwatĩre wĩyathi thutha wa maithe maitũ gũitwo thakame. Kwamba unapokutana na bendera hii nawe pia uipatie heshima ya hali ya juu. Mũtaratara wa wamũkĩri wa bendera, ũndũ ũrĩa atarĩ mũtugo gwĩkwo, watabanio ũmũthĩ arĩ ihinda rĩa gatatũ kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Igongona rĩu rĩkĩoya ihinda, ũgemu wa mũbangĩre wa makinya ũgĩkindĩra ũnene wa mũthenya ũyũ. Akenya batinatigwo na thutha, mehumbĩte matonyo ma marangi matiganĩte, bendera ya bũrũri na maburi ma marangi matiganĩte, makĩonania rwendo rwa bũrũri ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 54 kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Kumbuka kwamba wapani wetu wakati ile niliweza kusoma historia ya Moi. To thĩ nyũmũ mambura maya mekũgemeire nĩ amu rĩera-inĩ ndege cia mbirarũ cia mbara hamwe na ya gũkua mũtongoria wa bũrũri nĩ itigĩre ya Kenya macanjamũkĩte na njĩra nene, kĩonereria arĩ bũrũri wĩna ũgitĩri wa kũigana nginya rĩera-inĩ. Ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri yonania wendo mũnene kũrĩ bũrũri, kũrĩa thingatire ya Kenya kũgĩa na ngoro ta ĩrĩa yarĩ na akũri ya bũrũri ũyũ moko-inĩ ma nyakerũ, kũrĩa oririe mbeũ njĩthĩ yoerere harĩ waki wa bũrũri. Our independence was bought at a great price. The founding fathers of this nation gave their lives for our liberty. The red in our flag is a reminder of the price paid by the veterans of our independence struggle. The future is now. It is about a healthy nation built on equal opportunity for all, dignity for all, and the pursuit of material prosperity for all. Rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 54 kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi, mambura maya magĩtongoria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, rĩtana rĩake nĩ rĩmwe kũrĩ ya Kenya gũtigĩrĩra nĩ magitĩra na maramata wega kĩrĩa kĩarũagĩrĩrwo nĩ maithe maitũ na gũtuĩka andũ erutĩri mawĩra-inĩ mao gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ wagacĩra makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, njĩtagwo Maina Kĩhumo.